Omieri arĩ gĩtarara kĩrĩa kĩonekire nĩ andũ a itũra rĩa Nyakach kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Andũ a itũra rĩu metĩkĩtie gĩtarara kĩu kĩngĩkua no kĩrehe mũgiro. Gwa kahinda nĩ mamĩheaga irio nginya rĩrĩa yatuĩkire nĩ yarwara, ĩkĩoywo nĩ rũhonge rwa Museum. Yarehwo Nairobi kwarĩ mweri 25 wetandatũ 1987 nĩguo aikaranga, ndahotire gũikara ihinda rĩnene tondũ aikarire kĩndũ ta ciumia 3 kana kahinda kanini, I think ciumia 2 ũguo, nĩguo yakuire mweri 9 wa Mũgwanja 1987. Rĩu kuma hau rĩ, nyoka ĩgĩkua andũ no meciria atĩ postmortem ĩkagwo o andũ-inĩ. Nĩ acokire gĩkwo thĩinĩ wa nyoka ku establish exactly nĩkĩ kĩamĩũraga. Rĩu acio marĩkia wĩra wao rĩ, rĩu nĩguo mamĩrehire gũkũ gwitũ 1987. Kũringana na mũtaramu wa nyamũ Vincent Muchai, kũiga mwĩrĩ ũcio museum-inĩ nĩguo kũgucĩrĩria agendi a kuma na nja ona Kenya arĩa mendete kwĩyonera maũndũ ma kĩũndũire. Rĩu kuma haha rĩ, tũrenda tũmũtware Snake Park o kũrĩa kiumĩte, onokorwo nĩ agĩtũire mũgeni witũ, athiĩ agaikarage Snake Park, andũ mahotage kuonaga history yake, ũrĩa Omieri akĩrĩ, na gũkĩonia andũ nĩ gũkoragwo nyoka nene, na to nginya atĩ nyoka ikorwo ciĩ njũru ũguo mũno. Rĩu monanio ma nyoka ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa futi 16 nĩ ũtũmĩte mũingĩ wa Nyakach ũkorwo na ũhoreru tondũ mena kanya ga kuona nyoka ĩno rĩngĩ thutha wa ihinda iraya. Nĩ mĩaka 30 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa nyoka ĩno yũĩkaine ta Omieri yakuire, na ũndũ wa magegania nĩ atĩ nginyagia rĩu ĩrĩ na kiro 75. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Getho Muthoni wa Wangari.